Aikari a Buruburu mwena wa Phase 5 nĩ hĩndĩ mararikĩria ngero ĩrĩa ĩtabanirio thaa 8:30 cia kĩroko kĩa ũmũthĩ ya ũragani wa andũ ana arĩa moima na ngari ĩno mũthemba wa Suzuki Swift. Tulisikia hasifu kitu ina bang kama mlango mtu anapisha amechelewa, ndio tukasikia hiyo mgurumo. Soda tukukuja saa kidogo tukaona Subaru inakuja, ni wapi imehappen, tukaonyesha ni pande hii. So kukuja pande ndio tukaona these things imehappen. Arĩa meyoneire ngero ĩno ĩkĩhanĩka maugĩte atĩ oragani methaĩte na mĩcinga mekumĩte ngari ĩno thutha na makinya haha no rithathi mamĩhũrĩrĩirie macoka methara na ngari ĩrĩa megũkĩte nayo ĩrĩa yuma mũthemba wa Probox. Area itũ tũtikoretwo na incident ya insecurity ũmũthĩ nĩguo tuonire kũgĩira na ũndũ ta ũcio. Ũira wa ngero ĩrĩa ĩtabanirio haha ndũngĩhithĩka. Thakame yarahĩte nacio rithathi imwe ciatũra gĩcicio kĩa rori yuma hakuhĩ na ngari ĩno na njĩra ĩronania atĩ kwahotekeka oragani moima na itanya rĩa gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ wahonoka itharĩkĩra-inĩ rĩrĩ. Rĩu kĩndũ thinacara nĩguo borithi mokire, kĩndũ thaa ĩmwe ũguo nĩguo borithi mokire na magĩkua andũ arĩa magũkĩũragĩtwo hau anake ana, na rĩu ndakĩrwo niĩ no thiĩ borithi heo abstract nĩguo ngakĩ claim kwa insurance. Ngari yakwa nĩ kũhũrĩtwo rithathi 17. Ngero ĩno ĩtabanĩirio kilomita 1 tu kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Buruburu. Maabitha a ceceni ĩno nĩ mambĩrĩirie gwĩka ũthuthuria na maururia ngari ĩrĩa yuma na arĩa moragĩtwo monete gĩbandĩ kĩa Brian Mwangi wa Kariũki na njora 2. Mĩĩrĩ yothe ĩna ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya City kũrĩa mĩhang'o ya kũmĩtambũra ĩgũtabanĩrio. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Buruburu kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.